TV. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo mũrata wa Ngai TV tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano ciehanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩtũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Thĩinĩ wa Thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai
nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Yesu mwega na mutugi, muigua na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
wagomenyo twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
njũĩ ngatũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcithi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩ
mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio nĩ thĩ tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ona tutigaine gukuhiriria metha-inĩ yaku Mwathani ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nigetha twarie mũgambo waku Ngai niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na nigetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu
ndimamenyithie gutire ngai ungi tiga we. Wahotithia Mwathani ningukena na ningukena muno. Ningwenyihia muno ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira. Njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku. No ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua, agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. Wewe ngai uyuirwo ni tha, we ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani. Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo, Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia nohwo Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage uge no tauku no menye no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie. Twirireirie gwaturania nawe miaka itari muthia, guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thi ino no turikua tuthire. No kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio twerireria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo. No kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na nikiohoraga. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku. Ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kumiria ruru ruru Mwathani, ndeithia kunyitirira ruru ruru. He roho wa umenyo na ugi, nyitirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akiririria. Wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo, no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku, ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku urugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na riri muthamaki, ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no tauku na wendo wa kiugo giaku muno makiria, nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno, ona uria utarataukika, ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe. Kiria giothe mbatarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu we Ngai.
ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane, miena yothe ina yumaga ruhuho. Ndetiganiria hariwe Mwathani, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku. Wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gituigane. Githima giki niwe wenjete, aria mari nyuagira githima giki Mwathani ona makihunaga Jehova ni mariciaraga, ni maritigaga kuhuna. Aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni marigiaga maciara, ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete. Kiugo giaku nikio githiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka. Kiugo kiria kiri ugitiri, kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we uyuritwo ni tha, ni thengio we uyuritwo ni utugi. Muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku, tugikwira Ngai kigongona kia ma, tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe. Maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu, tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe uhoti witu. Kigongona kia matwi moko-ini maku, tuteithie ututongorie maundu-ini mothe. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mihianano, Ngai iria uthuire, Ngai iria itaragia, icio tutikuinamirira. Tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo, na gutire Ngai ungitiga we. We niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayo, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene. Ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira, we uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru, ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu magukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka. Twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru, mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekalu yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia.
tuiguirire tha mwathani nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku igacire na ikinyanire wega-ini waku twi moko-ini maku Ngai witu tutongorie maundu-ini mothe no tutongorie mikire-ini ya maundu tutongorie njira-ini citu ciothe ni tondu we niwe Ngai witu Jehova nawe nduri undu gutoragia kana undu kugitagira hinya twi moko-ini maku maundu-ini mothe twi we niwe thayu na niwe gikeno gitu tugikwira ni thengiu tugikwira we niwe Ngai witu tugikwira we wi Ngai we wi mutheru we ni uri hinya we ni uri uhoti we ni utoranagia we ni uhonokanagia we ni uhonanagia ritwa riaku rirotugira nikio tutikuinamirira Ngai ungi tondu we niwe Ngai na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno urotura ugacirite na urotura unenehete muthamaki munene muthamaki wa thamaki muthinjiri wa thinjiri murutani wa arutani we muru wa Ngai uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ni twakunenehia muno Jesu witu ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru ni twakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we utari guoya na we utacenjagia no utagarurukaga ni twakwinyihiria muno tweiga moko-ini maku tugikwira ni thengio maundu-ini mothe tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu we niwe hinya witu we niwe utorania witu twi hariwe muthinjiri wa thinjiri tugikwira ni thengio ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru tumenye maundu maria tubatie ni kumenya nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia Jesu kigongona githeru tuiguirire tha ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko nikio watutigithukania na mitino ya barabara nikio watutigithukania na ikuo ciothe nikio watutigithukania na mirimu yothe nikio watutigithukania na mathina mothe we wi Ngai hamwe na ithui na we wi Ngai hinya witu twi hariwe muriithi mwega twi hariwe Jesu muru wa Ngai we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndakunenehia muno ndagutugiria muno na gutire Ngai ungi tawe turathimire wira wa moko maitu turathimire utungata uyu Ngai tweiga hariwe twi we niwe Ngai witu reke kanitha waku ugie na hinya reke kanitha waku wongerereke nigetha tugaturania nawe Jesu Ngai kigongona kia matu-ini nitukuwe na nitukumenyete na tukamenya we niwe Ngai witu twi moko-ini maku mwathani Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku tukwinyihirie muno na tukwambararitie muno tugikwira wi mutheru wi mutheru wi mutheru tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu na we niwe utongoragia andu aria wendete tutongorie mahoya-ini ma rucini tutongorie mahoya-ini ma hwaini tutongorie utungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Eno ni Murata wa Ngai TV. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunji gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo
muone uria onanie gwika, muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru, ndimoikurukirie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunji giaku gia 10, muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kwambĩrĩria mũhari wa 1 makauga atĩrĩrĩ, nginyĩria wega waku Ngai, nginyĩria wega waku, amu nĩ harĩ we ngoro yakwa ĩgiritĩtie. Ĩni kĩgunya-inĩ kĩa mathagu maku nĩho ngũkĩgiritithia o nginya kĩanangĩko gĩkĩ kĩhĩtũke. Nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri ma kũhithwo nĩ Ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩtũcemanie mũthenya ũcio. Eno ni Murata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mũtuĩtwo mathanwa nĩ Jehova, mathanwa ma wĩra wa Ngai, na mũgatuo atirĩrĩri bũrũri. Mũhana atĩa? Ĩni ũyũ ndoka ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kamũtekũnimicĩte ũmũthĩ, ndaga kũingĩra Jambo Radio ndinona mũndũ wa kũnjũria kĩũria, ndaga kũingĩra rũcinĩ ndinona mũndũ wa kũnjũria kĩũria. Mũkirire o ũguo, ũmũthĩ nginya thimũ ndihũrĩirwo, no ngakiuga no wega. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai amũteithie mũno maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndathigina mũno, ng'onde kaharaka mũno, gũtuĩka kamwĩrĩ kau no karateng'era we, no karateng'era rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe
nigetha tuingire utungata-ini uria Ngai atuhaririirie thiini wa Ezekieli ati ndimurutite gukira riu mukire agima riu muri atiririri bururi agima. Ngai amurathime kei tuhoe. Ningenetio niwe Ngai kigongona kia ma we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. We uikarire giti gia tha na we uikarire giti gia uthingu na gia utheru. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Ndi moko-ini maku twi hamwe na atiririri bururi na mathanwa ma wira waku na twi mahinda-ini ma ugwati, mahinda ma mutino. Nitwiririirie kuhithwo niwe, nitwiririirie kuhithwo niwe, nitwiririirie twarane hamwe na ithui na nitwiririirie Ngai kigongona kia mawike maundu manene iguru ria muturire witu. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Tugithii na mbere na kuigua kiugo giaku thiini wa ibuku ria Ezekieli, Ngai kigongona kia ma wi Ngai ni uri hinya na ni uri uhoti. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku, hinya wothe wonekanaga ni tondu waku. Tutongorie na uhe roho wa uge na umenyo na utauku nigetha thomithie andu aku uria ukwenda kugerera roho-ini waku mutheru. Roho wa Ngai itikira gutuika mwarimu witu, itikira gutuika murutani witu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twihariwe maundu-ini mothe twetereirie urutani waku. Ndanengera andu aku moko-ini maku, hitha andu aria mari bururi-ini wa Kenya, uhithe muno andu aria mari mabururi-ini ma nanja. Ngai kigongona kia ma gutiri mundu ona umwe umite bururi-ini wa Kenya uri mabururi mothe ma nanja mena ngui kana mena mbara aria metanitio na kigongona giki hatari uhinga na aria metanitio na bururi witu mekuona thina. Mahithe ni tondu ni uri tha, mahithe ni tondu ni uri hinya. Ndeiga hariwe Ngai kigongona kia ma ngikwira umaririkane na umarũĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na tuge amen, amen, amen.
bata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa thingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa rĩma yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciora maitigatũona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciora itigatuona rĩngĩ tene na tene. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Watona ukona gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgie. Ĩndĩ rĩu tũtinoka na gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgie, tũka haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Nani njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Mahoya maya magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngong'o. Na igongona rĩrĩ rĩgakorwo na theme ya kũhithwo nĩ Ngai. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Na mahoya maya makahumbũrĩrio nĩ Archbishop John Gĩthire, koguo nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie oro tene. Ũgagĩtĩra nĩkĩ? Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na ithe witũ, na nĩ wega gũtũra mũmenyereire maathani ma Ngai, na nĩ wega gũtũra tũiguĩte kiugo kĩa Ngai na tũgagĩthingata. Mũthĩ nĩ nyuma nyingĩre Jambo Radio, no nĩingĩire na ũtungata wa ritaritũha, na ndona ndiahota kũũtiganĩria tondũ andũ a Ngai mena mathĩna maingĩ na mena maruo maingĩ, na ngoro ingĩ nĩkwenda kũũmĩrĩrio mũno na kũnyitĩrĩrwo mũno, na ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ngwĩharĩirie mũno kũingĩra thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa tũmwo, no ndagĩa na ũtungata uma ho itangĩtiganĩirie. Kwĩ wĩra ũtatiganagĩrio, ũru no gũtiga ũtungata ũkome, na wĩra nĩ mũingĩ ariũ na ithe witũ, aruti wĩra nĩ wanyinyi. Rũcinĩ naguo no nyuma nyingĩre, no nĩndĩragĩire na mahoya mariĩ ta marĩa ma Paũlũ na mwanake ũrĩa ũgwĩtwo Eutychus. Ndĩraraihia mahoya mũno ũtukũ,
na arata akwa na andũ a kanitha na andũ arĩa ndĩrahoyaga nao marĩ bũrũri wa Canada, marĩ bũrũri wa USA, na ona arĩa tũhoyaga nao marĩ bũrũri wa Qatar. Ngai amũrathime mũno inyuothe. Ona arĩa tũhoyaga nao makĩrĩ Saudia. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana na nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai mũno. Mũndũ nĩ arahoya Ngai akaigua ta thira mĩhũmũ, ũkaigua nĩ wanogerera, no ũkaigua ũndũ ũcio nawe nĩ weka ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩhoya nĩ tondũ wa anake aitũ na airĩtu aitũ, nĩgetha Ngai amaririkane na meke maũndũ manene, na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Na ũmũthĩ nĩ twaririe na mũciari ũmwe wa mũthuri mũno, na njĩra nĩonete mahoya ti ma tũhũ, na nĩ andũmĩire kairĩtu gake goke gũkũ bũrũri wa Kenya, magĩũka na tũkĩhoya nao, na Ngai agĩtĩkĩra kũiguĩrĩra kairĩtu kau na gagĩcenjia. No nĩ wega andũ arĩa mena teenagers mumenye kwĩna roho ũikĩtio wa rũng'athio, mumenye kwĩna ciana icio ithio kahora, kwĩna roho ũhurunjĩirwo teenagers, anake aitũ na airĩtu aitũ, makagarũrũka na magakorwo ũrĩa mareka ti ũrĩa ũramoĩ. He hĩndĩ nderĩgĩte kwaria ũndũ ũyũ, na hakĩgĩa na andũ maigana ũna atano, marĩ andũ atano, exactly marĩ andũ atano, makiuga ciana ciao ti njũru, nĩ njathĩki, na magĩkĩnjĩra ũguo. O ndeithĩtio nĩ roho wa Ngai ngĩwĩra ũmwe atĩ teka ũguo-ĩ, nĩ ũrĩ waingĩra gũthambia rumu ya mũirĩtu waku? Akĩnjĩra Sadi ndaingĩra. Rĩrĩa egũthiĩ thukuru kana rĩrĩa egũgĩthiĩ wĩra-rĩ, na we wĩ wiki nyũmba-rĩ, ta thiĩ ũmĩthambie. Ngwĩciria rũgano rũu nĩ ndamũheire. Akorire indo ta bangi, ndawa cia kũrebia, mĩcuba ya njohi ĩhithĩtwo ndurua-inĩ ya gĩtanda na ĩgahithwo mũno, no oĩ mũirĩtu wake nĩ mwega na nĩ mwana wa mũirĩtu. Ngĩmwĩra mwana ndũngĩmũkanĩra, kĩrĩa twĩkaga nĩ kũmathaithanĩra, tũmathaithanagĩrĩra, ona wakwa ndingĩmũkanĩra nding'ũri, ona nĩ tũtiganaga hwaĩ-inĩ ngamenya no ũcio ekwenda mahoya, Mwathani arogocwo. Ngwendaga kũmũmenyithia ũguo atĩ kwĩna roho ũikĩtio wa kũhurunja teenagers, na roho ũrĩa ũikĩtio nĩ wa kũmatigithũkania na aciari makona ta mehotete. Na ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũkũbatara gũthiĩ na mbere na kũhoya, tondũ aingĩ ona nĩ megũtahwo nginya nĩ mbara iria irĩ kuo. Na nĩ ngũhoya mũno ũmũthĩ nĩ njaririe na andũ maigana ũna ũguo, ndamera nĩ ndĩrathaitha Ngai mũno nĩ ũndũ wa teenagers, na nĩ tondũ wa anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa meriragĩria gũthiĩ mawĩra na nja me thigari, tondũ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka gitũ nĩ roho wa Uria. Roho wa Uria nĩ ũkuonekana wa andũ gũikio mbara kũrĩa caceire na matiũĩ kwĩgita kana gũikia mĩguĩ, na nĩ yuthi aitũ, nĩ teenagers aitũ. Ũguo tũtirĩ na ihinda rĩa gũkoma, ona ndĩrageria kwaria ngarigwo nĩ njuge atĩa, nĩ njarie atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhithwo nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkũhitha bũrũri-inĩ ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkũriĩra na gũkũrũĩrĩra bũrũri-inĩ ũcio rĩ,
Ngai nowe ũngĩhota, niĩ ndingĩhota. Nĩngũthaitha Ngai, nĩngũhoya Ngai ahithe anake aitũ na airĩtu aitũ, na watongoria aitũ matigatongorio nĩ roho wa Daudi wa kwenda mbeca mũno, matware anake aitũ ita-inĩ, matwarwo front line maninĩrwo kuo, tondũ ũcio nĩ roho wa ũkoroku. Na mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ mũndũ aiguĩte nĩ ekũhaica ndege oimagare, no mendaga kumagara. No Ngai nĩ ahithe andũ arĩa mareke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ mũno, na Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũmũthĩ ndatinda na ciana kĩa nyinyi na matirĩ Kenya, na airĩtu anyinyi. Na ndika nĩ wakinya handũ ũkaigua ũrahoya ũkora mĩmero. Rĩu niĩ ngiuraga mĩmero, kĩrĩa njĩkaga rĩ, njiguaga ndawererekera. Ona ũkũrĩte ũkaigua irio icio nĩ ciathira, ona wĩhingĩte ũkaigua ũndũ ũcio nĩ watũma umwo nĩ hinya. Na tondũ andũ acio othe nĩ niĩ marorete igũrũ, ũndũ ũcio ngakĩra Ngai agĩtũteithie na atũhe hinya maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rĩngĩ ona ndaga kũingĩra nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ ũngĩũkĩra thaa kenda ũhoe mathaa merĩ mũfurudisho ũkĩhoyaga na andũ, ũyũ arenda ũyũ, nĩ umagwo nĩ hinya, ũkaigua hinya ũcio nĩ wakĩra. Na nĩkĩo Ngai atũteithirie kwamba kwamũrana gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri na gũtuĩka mathano ma wĩra wa Jehova. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na andũ kũgimara. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, andũ kũgĩa na ũũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai, na andũ kũgĩa na ũmenyo na ũtaũku. Ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ kũrĩ na roho ũhurunjĩtwo wa ciana teenagers gũtigithũkanio na aciari nĩ ũhoro mũritũ mũno, na ndĩwonete rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na ngoiga nĩ ngwaria nĩgetha ũmenyerere mwana waku wa mũirĩtu, ũmenyerere mwana waku wa mwanake, ndũkamũkũme, mwarĩrie wega. Na ndĩrakwĩra ũguo ndĩ mũciari, ti ta ndĩ mũciari, ndĩ mũciari na ndĩ na ciana. Njaragia ũhoro wa ũru wa ciana cianyu, njaragia ũhoro wa ũru wa ciana kana wega wa ciana njĩkĩrĩte ciakwa ho, nĩgetha tũhote kũrũa mbara ĩno na tũhote kugĩrĩria ndamathi ĩno. Saitani nĩ ehĩtĩte na kũiga nĩ egwĩkĩra ngapu gatagatĩ-inĩ ga ciana na aciari, na ngona maũndũ maritũ mũno mekĩkĩte, na ngona magongona maritũ mũno marutĩtwo. Mwana ũcio agatuĩka mũkari mũno harĩ we, na mwana ũcio agatuĩka mũrũrũ mũno harĩ we. No mũthaithe mwarĩrie. Angĩ matirenda kũigua ona kiugo kĩa Ngai gĩkĩgwetwo handũ, ona kĩragwetwo makambũrũrũka mũno. Ti kwenda mwana ũcio nĩ aikĩirio roho wa mũmena Kristo. Na rĩu tũtangĩthaithana tũnyitanĩte niĩ nawe tũthaithane, twĩre Ngai ahithe rũciaro rwa nda citũ, ciana cia mĩthirimo itũ, rũciaro rwitũ Ngai arũhithe. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũkũninĩrwo rũru. Ciana ingĩ nĩcio igũkorwo ikĩhũthĩka kũraga aciari ao nĩgetha moe indo, moe mbeca cia insurance na meke maũndũ manene moru. Ndikwenda ũtue mwana ũcio thũ yaku, ngwenda ũmũtue mũrata wa hakuhĩ. Nĩ ngwenda ũmũhe attention ĩrĩa yagĩrĩire,
no muhe time ĩrĩa yagĩrĩire kũngĩhotekeka. Na kwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ mokaga nĩgetha matũrute na makũrute, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Roho ũyũ mũru ũikĩtio kũrĩ teenagers nĩgetha matigithũkanie na aciari, na ndarigwo ngĩkwĩra nĩ roho wa gũtigithũkania ciana na aciari, wĩtĩkie ũguo ndĩrakwĩra, na ndingĩgarũrũka na nyongerere. To nĩ ũrĩ irakara ũtiganĩrie mwana ũcio, nĩ arĩ irakara oime athiĩ, nĩ arĩkorwo arĩ mbara nditũ mũno. Roho ũcio ũikĩtio nĩ roho ũrutĩirwo magongona maritũ mũno, na nĩ wega kũrĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa ũguragia maũndũ maritũ mũno mehitho-inĩ, Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, Ngai ũrĩa ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake. Ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai, arahũkai. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhe hinya na aromũhe ũgĩ. Ĩyo nĩ thakame yaku, macio nĩ maĩ ma nda yaku. Ndũkareke manyuo kana mang'ũrio nĩ ndamathia. Tũtigũitĩra ngũrũwe ruru, na mũgate wa mwana tũtikũũnengera ngui. Ũguo ciana citũ nĩ citũ, na ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩguo ciana citũ ciĩ thĩinĩ waguo. Rĩrĩa ngonifamirwo ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ nyonire nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ, na mũndũ ũrĩa ũkũigua igue na ũrĩa ũkũnyita nyite, na andũ arĩa mekũigua na manyita itemi makinya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire, makinya marĩa magĩrĩire, tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũũru wa roho kũhurunjwo, ciana cikĩrio rũng'athio, na nĩ rũng'athio rũru rũngĩkũng'ũrĩkia wĩ mũciari nginya no mũgũthe. Wamũgũtha ningĩ nĩ baba njũru, sana ta arĩa makĩrĩ na kũrĩa mabũrũri ma nanja, no mwana ndagakĩigĩrwo rũthanju thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria ndĩraria na aciari, wakorwo wĩ mũciari toiga amen, na wakorwo nĩ wonete ũndũ ũcio gwaku toiga amen, tondũ ningĩ nĩ mbara-inĩ ingĩ twaingĩra. Nĩ mbara nĩ ĩhiũragia na nĩ ĩgarũraga, na ingĩaga kũmwĩra no ndigwo ndĩkĩrĩ mũrata wanyu wake, na ingĩaga kũmwĩra roho ũrĩa ũrekereirio na ũrĩa Ngai arenda, no ndigwo ndiragĩka atĩ haha hamwe na inyuĩ, angĩkorwo no ndĩmũhithe ndundu. Ndikũmũhitha ndundu, na inyuĩ mũthikĩrĩrie na mwathĩke mũno, na twĩtĩkie Ngai ũrĩa tũrahoya nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Mĩrĩ ĩno nĩ ĩgũthiĩthirwo nĩ hinya, no ciugo na wĩra ũrĩa mũrutĩku ndũrĩaga, no ũkuonekana. Ndũkae kũrwo nĩ hinya na ndũkae kwaga thayũ. Amen. Ngai witũ aromũrathima.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũcio nĩ mũrekererie thĩ yothe. Ithuĩ ndĩrona Susan aroiga kũhinda na blokete kairĩtu wake nĩ kũng'ũrĩka. Tambai mũtige kũng'ũrĩka twambe tũkinye ikinya rĩrĩ. Tambai mũtige kũrakara, tarekia marakara macio kuĩte ma mwana ũcio waku. Mũciari wothe wĩ haha ta nĩoige amen. Rekia marakara ma mwana ũcio waku. Marekio maige thĩ. We nĩwe Ngai yake ya kerĩ. Na Ngai ya kerĩ nĩ ĩrĩ na hinya na nĩ ĩrĩ na ũhoti ũrĩa tũngĩhoya tũiguanĩire. Gũtirĩ ũndũ tũhoyaga Ngai akaga gũtũigua, na gũtirĩ ũndũ tũhoyaga Ngai akaga gũtũthikĩrĩria. Na ngwĩciria nĩ mwetĩkania naniĩ. Ũguo no nginya twĩrutanĩrie mũno kũregana na roho ũrĩa ũikĩirio teenagers. Airĩtu form 3, form 2, form 1, grade 10, grade 9. Ũremi ũrĩa wĩkuo ndũrĩ wona. No mũthĩ nĩgetha confirm ũndũ ũcio, kũrĩ o handũ Ngai angeria. Na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ mũno. Na rũgendo rũrĩa tũgũthiĩ hamwe na Jehova mwene ũhoti. Na tũgũthiĩ hamwe na Ngai mwene hinya. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Haya, my people a diaspora, andũ arĩa mũrĩ Saudi Arabia kũhana atĩa na kũu? Andũ arĩa mũrĩ Qatar kũhana atĩa na kũu? Andũ arĩa mũrĩ Israel, ndirigĩte kwarĩria mũrata wakwa ũgwĩtwo Wambũi wĩ kũrĩa Israel. Onake ndarigĩte kũnjarĩria na ndindĩte ngiuga nĩ ngũkũhũrĩra kiumia gĩkĩ na ngĩmenya ũrĩa ũhana na menye ũrĩa ũtariĩ. Please menyithagiai tondũ ndĩna rũũru rũnene hetwo nĩ Mwathani na ndiendaga kũriganĩrwo nĩ mũndũ ona ũmwe. Tũhoyaga nake, tũrĩanagĩra na tũkanyuanĩra nake kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Na harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kũmũ-promise, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Na niĩ njĩtĩkĩtie Ngai wĩ muoyo. He mũthuri ũmwe anjĩrire mũthenya wa Friday. Arũgamaga na gĩtĩ aiguĩte ngiuga njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Na aiguĩte ngiuga ndigũtukania Ngai. Anjĩrire arũgamaga na gĩtĩ akiuga amen. Ndiũĩ kana baba witũ no akĩrũgama na gĩtĩ ona ũmũthĩ. Na anjĩrire na mĩaka 69. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na ndĩmwĩrĩre ũndũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhutio. Tũrĩ ahithe nĩ Ngai. Nĩkĩo twathomete kũguũrĩrio rĩa mbere na rĩa kerĩ. Na nĩndamwĩraga ndĩrenda tũhĩkahĩke tondũ wa maũndũ marĩa maroka. Mũndũ aigue na amenye na ahote gũtua matua wega. Ndĩrakorire no andũ atatũ tu, andũ ana mahota kũ-analyze gĩthomo gĩothe nginya kĩa Jeremia, gĩthomo gĩothe nginya kĩa Ethiteri, kĩa Danieli, gĩa kũguũrĩrio, ona haha tũkinyĩte ũmũthĩ. Na ti kuga acio angĩ atĩ matiranyita, nĩ maranyita. Nĩ arĩa mahotaga kũnginyĩra mũno.
na ngakena nĩ tondũ gĩthomo nĩ tũthomete na tũrutĩte ibuku-inĩ rĩrĩ itheru rĩa Ngai. He hĩndĩ Paulo arũgamire akiuga andũ arĩa matikũra no marikabu nĩ igũthiĩ, ona hinya wanyu niĩ ndũgamĩte naguo ndũkũra. He mũndũ mũranjĩrire ngũthikĩrĩirie maita matatũ, na gwitũ gũkire waikio nyamũ icio igĩikagio ciĩtagwo missile, na niĩ ngiuma rĩ ndaigua ngoro yanjĩra atĩrĩrĩ, kuua kĩbandĩ na passport na document iria ciĩna bata. Ateroigire atĩrĩrĩ, ta reke thikagĩrĩrie mũhunjia ũyũ ĩ, tondũ aragia gĩkũyũ kĩritũ ĩ, ndĩmũthikĩrĩrie ĩ, na menye ũrĩa Ngai ekũndeithĩria haha. Tĩkũrokire agakũrathia we aroimĩte na tũindo twake. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tondũ ũcio nĩ mũndũ wa mũhonokano rĩ, ũcio nĩ ũira mũnene mũno harĩ we na wa kũmwaka atũũre ũhonokio-inĩ. Rekei ndĩmwĩre na ndĩmwĩrĩre, itarĩ mũthamaki ona ũmwe ndĩretigĩra thĩinĩ wa thĩ, na mũthikĩrĩrie na mũigue, ithuĩ tũtikũhũra Isiraeli na tũtikuora ta Mũisiraeli, na ndigũikara thĩ discuss na mũndũ tondũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ ekũreka one thĩna. Na ndĩrakwĩra ũguo ngũkũrĩire maitho, njiganĩtie wĩtĩkio ta Petro, ta Paulo. Petro na Paulo matikĩrĩithio andũ a Ngai kĩroho-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ng'aragu ndĩkũmũkora, kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire mũtikamake, ndutura cia werũ ti thiru, nĩ hĩndĩ irathagathagwo ciharũrũkĩrie andũ a Ngai, ciharũrũkĩrie andũ a Ngai macirĩ, na mĩgate ya werũ ti mĩthiru kũrĩa matu-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire ũguo, ndutura cia werũ ti thiru, nacio twĩtũmagĩrwo tũkarĩa. Ona irio mwagũra nyingĩ mũige no ikũganda na no igũthũka na no igũthira. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhutio nginya rũcuĩrĩ rwake rwa mũtwe, na mũtikũhũta, nĩ mũkũhithwo nĩ Ngai. Na ndiroiga ũguo ndĩmũkenie, na nĩ mũĩ ũguo. Ndiroiga ũguo ngĩetha FIFA, niĩ ndirĩ FIFA ndĩretha, na nĩwe ndiethaga FIFA kũrĩ andũ, stakangi FIFA ya andũ megũkwambatĩria ũrĩa macoke makũharũrũkie. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mwendete Mwathani, Ngai aromũhitha mũno. Mũtikwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Andũ arĩa monaga ũru woka magateng'era ma supermarket gwĩka shopping, na ikongererwo gĩtũngũrũ gĩa 10 gĩkendio 100. Mũtigwĩteithia na indo icio tondũ inyuĩ mũragĩthiĩ kũgũra kũ? Ngai ũrĩa ũprovidaga tondũ nĩ Ngai aromũprovidera.
tondu gutiegea thayo. Guoko kwa Ngai kuyurite ugitiri. Guoko kwa Ngai kuyurite umenyereri. Ngai ekugitira kiugo giake kiria gi thiini waku na kiria witikitie. Amen. Kiria gi thiini waku no nginya Ngai akigitire. Undu ucio niguo urangania. Wakorwo thiini waku ti matuhuhu kuri ni kiugo kia uri uri hinya no uri uri uhoti na Ngai uria witikitie gikugitirwo nginya ni araika Ngai na Ngai amwaririe na iroto na cioneki. Murionagia ikinya gwa ikinya uria kurathie. Araika Ngai me wira-ini iguru rianyu. Araika Ngai mari wira-ini. Ugitiri uria mwena guo korwo no muhinguke maitho muone andu aria mari mwena wanyu ni kumaka mungimaka. Mugirigwo ikai tutungataga Ngai uriku. Kwindi ndirakire ndiroria Ngai njira biu kana andu aya ni agitire. Ndero hinguka maitho nawe muhunjia githire. Bwana asifiwe sana. Andu aria mari mwena wanyu ni aingi. Ugitiri uria mwena guo ni munene wa Yesu Kristo. Na kuri amwe a mabũrũri macio na kihumo kiu mekuhonoka. Muimbure na muige Jesu ni mwathani. Na metikie Jesu mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno niwe wĩna ũhoti uria mũnene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũraigua. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ugitiri wĩ igũrũ rĩanyu. Ona arĩa marĩ Amerika to maũndũ marĩa megũcoka moke thutha ũyũ nĩ maritũ na nĩ manene. Andũ arĩa marĩ Ngai nĩ agitĩre mũtigetigĩre. Ndiendaga kwaria ũndũ njindane na mũndũ na ndiendaga kwaria matuhuhu, nyendaga kwaria ũrĩa Ngai witũ andeithia kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhitha. Bwana asifiwe sana. Mũtikorwo nĩ hinya nĩ itu no gũkumĩrĩra rĩhĩtũke na rĩarama Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩinũka tumĩte mahoya kanitha-inĩ marĩ ma thikũ 21, mahoya mandwarithĩtie mũno no niĩ ndagĩthiĩte thikũ iria Ngai ahotithĩtie. Kanitha rĩngĩ nĩ njagaga kũkuithia mũrigo wa thikũ nyingĩ. Tũkĩrĩkia mahoya na ngĩtiga pastor Lucy kanitha-inĩ kĩndũ gĩthaa gĩatha thito ũguo. Ngĩgerera ĩno ya Kĩrigiti ngĩinũka gathanjĩ mũnjeme tũkĩhoya mahoya ma ũgitĩri. Ngĩinũka ngĩringĩrĩra rũĩ rwĩtagwo Kĩũ ndorete Kĩambu Kĩrigiti na nĩ thaa thita cia ũtukũ na nuthu ũguo ngĩkora ngari cigĩtwo mĩena
ngari tanyihire ngari 10 na Ngai nĩ andeithĩtie. By then ndarĩ na ngari nene, ndarĩ na V8 Land Cruiser. Ngĩthi kũringa ngĩhingĩrĩrio na mahiga magĩitwo bara, ndiarũgamire. Ngai nĩ ateithirie ngĩhota kũhepa mahiga macio, no ngĩthi kumĩra ngari ĩkĩgũthwo rithathi ya gĩcicio, na ngari ũhingĩte gĩcicio wega. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa security, ngari icio nene no ikoragwo we na hinya wa Ngai. Ona ndikarira nayo, ndacokire ngĩmĩendia. Yarĩ na karema karĩ karitũ mũno, yahũrirwo ngĩigua ta yagũa na mwena ũrĩa ũngĩ. No kuma hau harĩa yagũthĩirwo, mwena ũcio wothe ndonire ũtheri, mwena ũngĩ ndonire ũtheri. Ndaigua makĩũrania ameenda aje huyo, ametoboa aje, kwa hii mawe yote. Ndukanamake nĩ mahiga marĩa ũigĩirwo njĩra. Ngari ndĩramĩendirie hana ũguo, na niĩ ndĩrĩ arĩa maigaga ngari atĩ angoririkanage. Kĩrĩa njigaga ngoro-inĩ yakwa nĩ kiugo kĩa Ngai, na ndirĩ ngari itangĩendia, na ndirĩ ngari itangĩgũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndoraga ũgitĩri wa mũthenya ũcio. Ngona ti-itherũ Ngai nĩ agitagĩra andũ ake. Ngĩaria ũndũ ũcio nĩ ndĩwaragia tondũ ndoimĩte mahũa-inĩ, ndatindĩte kĩrĩma-inĩ, na nĩguo twambũrĩkaga mũthenya ũcio. Ũkaharũrũka kĩrĩma na kĩgeranio kĩnene mũno. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ athondekaga mũthiro waku, no narĩo igũrũ rĩharagĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ tondũ wa ũira, na tũtorania na ũira wa tũnua twitũ. Ũguo tũtoranagia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Bwana asifiwe sana. Ti atĩ mĩtego ndĩkwambwo, ti atĩ misairo itikũgerera hau hanyu nja, no taigua na ũnyite wega wĩ mũhithe. Mũnjigue wega na mũnyite, mũrĩ agitĩre, mũtikũra. Aca. Mũtikũra. Maũndũ mangĩ ona ingĩmwaria ũrĩa Ngai anangitĩra na ũrĩa Ngai anandũĩrĩra, mũngiuga na rũgano rũrĩa rũraihagio nĩ ahunjia, no ndikoragwo naruo, tondũ ndirabatara gwetha sympathy nĩgetha ndĩe kana nyue kana nĩgetha hunjie. Mwĩto wĩna mwene. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ aromũgitĩra mũrĩ o kũrĩa mũrĩ. Ngai witũ aromũhitha mũrĩ o kũrĩa mũrĩ. Na Ngai witũ amũririkane mũno. Na hinya wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Gũtirĩ ng'aragu, gũtirĩ kũnyota, na gũtirĩ gũkararwo. Bwana asifiwe sana. Nawe ndũgacenjie. Niĩ ndicenjagia ũrĩa ndĩroiga, ndigarũrũkaga, ndiũkagĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ. Aca.
tondu ria unjitite ndokagiriria giti gia uthamaki ndacenjagia ndagarurukaga ni Ngai mwihokeku na ndukanamakio ni uria andu mariuga uria andu mariaria iyo ngwiraga ukarekia korwo i vocabulary hariwe simama imara uguo undu ucio ni ngwendaga kumwira nigetha muikare naguo nituguthii na mbere na guthoma ibuku ria Ezekieli na no tuguthii na mbere na guthoma ibuku ria Danieli na riu ni hindi mukuhota kunyita wega uhoro wa mothamaki ni mukuhota kunyita uthamaki wa Iran ni mukuhota kunyita uthamaki wa Israel ni mukuhota kunyita uthamaki wa Russia na Amerika ni mukuhota gutaukwo ni uhoro wa Babylon twathomire tukiigua ni rigu Babylon ni rigu tondu thamaki wario ni ugwatukanga riu ni uguthii ugitaukagwo muno tondu mabururi maingi macio wonaga makiita maritwa macio mareitwo umuthi me thiini wa Biblia na maritwa mangi na ni njui aingi anyu ni moi uguo no gutwiria umenye Russia yetagwo atia tene ke Biblia ni bururi uriku kana ni itura ririku riakinyanitie hana Ngai muthamaki wa mwisho etagwo atia ni rugano na ciothe tondu cie mutuyo tutaendelea tu tumenye Irani ri wari bururi uriku ke Biblia tene haleluya kuhana atia kwahanaga atia gutari atia ona Ngai ri makinyanitie ku Gogu na Magogu ri ni bururi uriku bara ya Magidoni ri irambiriria ri kurathi atia nigetha tuthie tukimenyaga na tukiuhigaga na tuthie tugithomithagio ni wega wa Ngai Bwana asifiwe sana tuthie tukimenyaga tukiuhigaga na ni njui maundu macio mothe twinamo na ni njui Ngai ni egututeithia ni twaiguanira ari na ri ithe witu na ni muigua ni mwahumuka wakorwo no igua ni wahumuka na ni wanyita uria ndiroiga ri ndukiuga amen na Ngai agikurathime kana haleluya yes ni wega gwikira andu a Ngai hinya na ni wega gucokereria ngoro ici itikahurunjuke na Ngai witu ni mwihokeku ni ngwaritie na aria moima Dubai makijira kuu no kiwanja kihinge tondu gaitingi kiumbuka na misharo cia iguru no majira kuu security ni maigeirwo wega na maundu no maragithi na mbere wega okay thiini wa ibuku ria Ezekieli na thiini wa ibuku ria Ezekieli 13 ikana twicigana tandirikania iwega twi Ezekieli cigana twakinyitie handu a Ngai producer wakwa ni akunjira twakinyitie ha nigetha tutikae gucoka na thutha muno tondu hena maundu ndenda tumenye na nyenda tugakorwo twi hamwe Ezekieli 13:7 nima
Tacokia Ezekieli 13:4. Ezekieli 13:4. Iroiga atiriri, Ezekieli 13:4. Atiriri we Isiraeli, anabii aku matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ. Itanjĩrai atiriri, tũkũrora nakũ? Ngai ndakareke atirĩrĩri bũrũri aya matuĩke ta mbwe cia werũ. Ira he mũtumia ũmwe ararĩrire mũno nginya ndĩraigua tha. Anengerete mũcirika ũmwe mbeca amwakĩre nyũmba, ũrutanĩte online, no nyũmba ya kũrĩa 200,000 ĩrĩte 600,000. Mũndũ ũcio wĩhokete no. Anabii mararingithanio na mbwe. Mbwe cia gĩthaka. Reke tũcokere Ezekieli 13 kwambĩrĩria 1. Ũigue nĩ kwĩrwo arerwo arathe nĩgetha ũnyite. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli. Arĩa marathaga mohoro, wĩre acio marathaga mohoro ma ngoro ciao ene atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Kiugo gĩkĩ Mwathani agocwo nĩ kĩhenetie andũ aingĩ mũno. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩmiciucĩtwo. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ, kaĩ anabii cia kĩĩgu marĩ na haro-ĩ! O acio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao ene, na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Atĩrĩrĩ we Isiraeli, anabii aku matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ. Mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo, ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete, ona ũragũri wa maheni. O acio moigaga atĩrĩ, Jehova oigĩte ũna na ũna. Na Jehova tiwe mareketie, nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkũhingio. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha na ũrotũririkana. Tareke ngũcokerere kuma Ezekieli 13:1. Ũthikĩrĩrie na ũigue na ũnyite. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli. Nĩ mbara yatangathwo yerekeirio kũrĩ anabii arĩa marathaga maũndũ ma maheni. Nĩ mbara yatangathwo na mũrũ wa mũndũ erwo arathe mohoro ma kũrũithia anabii othe Isiraeli.
ari othe marathaga mohoro ma maheni, ari othe marathaga mohoro wa manene, gutira andu angi maragirio ringi uhoro wa president, uhoro wa governor fulani, uhoro wa senator, uhoro wa MCA ndwaragio muno. MCA ngai ndatumanaga kuri o muno, ni magavana, maseneta na president. Ngwĩciria ma MCA matihagia na ma MP anga matitumanagĩrwo mũno. Nĩndakwĩrire kwĩ hĩndĩ ĩmwe twatungataga na mũndũ ũmwe mũtungatĩri, hĩndĩ ĩmwe ya mĩthenya agĩkorwo ndũmĩrĩri iria aranjĩra ndĩmũtware agatware, aratwarwo mĩciĩ ya itonga. Hakimira mutumia ũmwe waikaraga na kũrĩa Gĩtari Marigũ, hĩndĩ twaikaraga Ndondora, agĩũkia na thĩna mũingĩ mũno, akĩnjĩra ndagũthaitha ndehera ngwatanĩro gwakwa. Ndathi ndĩra mũtungatĩri ũcio akĩnjĩra tũtingĩthiĩ, na nĩma twakoragwo ngurubu ya andũ 7, twathire tũrĩ 3. Tondũ nĩ arararia nĩ ũtungata wa kũrũmithio kĩndũ magego-inĩ nĩgetha ũhote kũratha. Ndora TV ĩno Lucy nĩ yagarũrũka, nĩ gũthima. Bwana asifiwe sana. Harĩ moto Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Mũrũ wa mũndũ akĩrwo arathire Aisiraeli, anabii Aisiraeli. Ngwĩciria ndũmĩrĩri cia hĩndĩ ĩyo ciaria ta cia rĩu inengeragwo andũ arĩa mena hinya. Ngai aragĩria atũmanagwo kwa andũ arĩa mena hinya na arĩa marĩ na ũhoti na arĩa marĩ na ngumo. Ngai witũ ndaratũma athĩni matirehia, athĩni nĩ ahonoku othe, ona andũ a kĩrathi gĩa thĩ nĩ ahonoku othe. Bwana asifiwe sana. Koraga tarĩu no korwo ndiratũmwo kũrĩ o anene tu, na tiarĩ by the way nĩũramenya nginya na ũima wa wabici ndũmĩrĩri ciaku itineanagwo. Tarĩu ti ndũmĩrĩri nyingĩ ingĩkorwo ci cia Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ atakĩrĩ wabici. Ngai witũ ndaragĩria andũ retired, nĩ mwaigua. Hallelujah. Tutiranengerwo ndũmĩrĩri cia andũ arĩa retired, andũ matarĩ wabici. Tunengeragwo andũ arĩa ndũmĩrĩri cia andũ arĩa me igũrũ, arĩa me piki-inĩ. Hallelujah. Na ndirĩ na ũru na mũndũ, nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrathoma. He mũirĩtu wĩho wateithirie mũndũ ũgwĩtwo Naamani akĩarĩrĩria ũnabii ũrĩa wĩ kwao Isiraeli, na atahĩtwo ita-inĩ, no akĩmenya nĩ ngwarĩrĩria anabii, mũnabii ũmwe njũĩ wa Isiraeli. Ũmũthĩ ona tũtingĩona mũndũ wa gũtwarĩrĩria. Akiuga gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhoera mwathi wakwa na ahone mangũ maya make. Gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ
tũhoyaga Ngai ũrĩa we na akaigua. Mũirĩtu wa wĩra house manager akĩarĩrĩria ũnabii ũrĩa atigĩte kwao. Iwe no warĩrĩrie ũnabii ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũnginya ũretwo breaking news, new prophecy. Hallelujah. Nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora maũndũ nĩ mararitũha, no Ngai nĩ agĩtũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kana nĩ ũkoranĩte na ũnabii wa breaking news. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ndatha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli arĩa marathaga mohoro, wĩre acio marathaga mohoro na ngoro ciao ene atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ, kaĩ anabii acio kĩĩgu marĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. O acio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao ene, na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Maroho mao ene tondũ nĩ manyotu, marathagĩra andũ arĩa marĩ mawabici nĩgetha mamahe maĩ ma kũnyua. Maroho mao tondũ nĩ mahũtu, marathagĩra andũ arĩa marĩ igweta nĩgetha magĩe igweta hamwe nao. Maroho mao tondũ mena ũkoroku, marathagĩra andũ arĩa mena mbia, matingĩrathĩra andũ arĩa athĩni. Ndiũĩ kana nĩ tũrarathĩra ma MCAs a Kenya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa mbara ciaritũhire mũno na andũ magakĩruta mbeca ciao makarĩha imaramari, rĩrĩa Ngai andeithirie ũguo na akĩnjĩra ngire, harĩ ũndũ ũmwe nderire Ngai, ndikwenda na imaramari ici irarĩha imaramari wenzao nĩgetha mathũkie gĩtwa, mone ũndũ mahonokie. Bwana asifiwe sana. Tutikũhoera andũ ũru, ona nabii tutikũmahoera ũru, no nĩ maigue mũgambo wa Ngai, tondũ mera-inĩ ya ũnabii maigue Ngai ũrĩa we. Taririkana ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ. Ũreciria arĩ na experience igana atĩa? Akĩũragithia mũnabii ũrĩa woimĩte Juda, mũndũ wa Ngai, na mũragithirie tu ona ũnabii. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Ngai aroreka mũkorwo mũrĩ anabii arĩao, arĩa Ngai arakenio nĩo. Ngai aroreka mũkorwo mũrĩ anabii arĩa mararatha mohoro matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Bwana asifiwe sana.
Ngai aroreka ukorwo rutani uria tukurutana ni wa kumuteithia. Ngai aroreka akorwo utirĩrĩri bũrũri uria tugutirĩrĩra ngoro cia andu a Ngai ukorwo ni wa kumuteithia. Ngai uyu aroreka undu ucio ukinyanĩre igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Teke tuone ũhoro ũcio wa mũnabii mũthuri ũcio mũkũrũ, Athamaki wa mbere 13:24. Na arĩkia kũgwata njĩra ainũke rĩ, agĩtũngwo nĩ mũrũthi ũgĩkĩmũraga, nakĩo kĩimba gĩake gĩkĩgwa njĩra-inĩ, nayo ndigiri ĩkĩrũgama hakuhĩ nakĩo, onaguo mũrũthi ũcio ũkĩrũgama o hau hakuhĩ na kĩimba kĩu. Nao hau hakĩhĩtũkĩra andũ, nao makĩona kĩimba kĩu kĩgwĩte njĩra-inĩ, naguo mũrũthi ũkarũgama hakuhĩ nakĩo, nao magĩgĩthiĩ makĩheana ũhoro ũcio itũũra-inĩ rĩrĩa mũnabii ũcio mũthuri mũkũrũ atũire. Bwana asifiwe sana. Tekera laini ya 20. Tekera laini ya 20. Athamaki wa mbere 13:20. Ngai arotũhitha tutikoragwo nĩ roho wa mũnabii mũthuri mũkũrũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte metha-inĩ, ũhoro wa Jehova ũgĩkinya he mũnabii ũcio wamũhũndũrĩte. Agĩkĩarĩria hau na mũgambo mũnene akĩra mũndũ ũcio wa Ngai woimĩte Juda ũũ, Jehova oiga ũũ atĩrĩ, kuona atĩ nĩũregete ũhoro ũrĩa waheirwo na kanua ka Jehova, ũkaga kũmenyerera watho ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire. Bwana asifiwe sana. Nĩũregete kũmenyerera, nĩũregete kũmenyerera watho ũrĩa Jehova Ngai waku akũheire, atĩ no nĩũhũndũkire na warĩa irio ona wanyua maĩ kũndũ kũrĩa akwĩrire ũũ, ndũkanarĩe irio na ndũkananyue maĩ-rĩ, kĩimba gĩaku gĩtigakinya mbĩrĩra-inĩ ya thoguo. Tarorai ũhoro wa nda. Andũ aya othe mararatha nĩ tondũ wa nda, maragũithio nĩ irio cia nda. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa arĩkia kũrĩa irio ona arĩkia kũnyua, mũndũ ũcio wamũcoketie na thutha akĩmũtandĩkĩra ndigiri yake, naguo ũguo nĩ ta kuga akĩmĩtandĩkĩra mũnabii ũcio acoketie gwake mũciĩ, tondũ nĩamenya nĩamũnina. Anabii a Ngai, tatigai gũkorokera irio cia andũ aya, tatigai gũkorokera irio ici. Irio-rĩ nĩcio tũracaria. Kaĩ tũhũtie atĩa andũ a Ngai? Twanĩnithia wĩra nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Twacambithia kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa nda. Twate kĩoneki kĩa muoyo wa gũtũũra nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Kaĩ twagarũrwo nĩkĩ? Inyuĩ anabii aya aritũ ngwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ ũmwe, tũkĩarĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. O ithuĩ tuonithirio Mwathani akĩambwo ũrĩa Galatia ĩroiga, Galatia 3, atĩ inyuĩ Galatia aya aritũ kaĩ mũrogetwo no? We mũnabii mũritũ, we Mũgalatia mũritũ,
Woiga kaba ũhũne no ũthũkie wĩra wa Ngai. Woiga kaba ũrĩe no ũnyue no ũthũkie kĩgongona kĩa Ngai. Woiga kaba ngumo no ũthũkie wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Agalatia inde tũkwambĩrĩrie mũroiga atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritũ, kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Ngwenda mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe atĩrĩ, mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana nĩ ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Ũnabii ũyũ mwaheirwo nĩ maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana nĩ kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Githĩ mũkĩrĩ aritũ ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Anga mwananyamario na maũndũ maingĩ ũũ o tũhũ, kũngĩgĩkorwo ti ũtheri, ti itherũ no tũhũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Ũnabii waku wa kĩambĩrĩria wahanaga atĩa? Ũrutani waku wa kiugo kĩa Ngai wa kĩambĩrĩria wahanaga atĩa? Mũro mũndũ Ezekieli akĩrwo ratha ũthiĩ ũrathĩre anabii othe a Isiraeli, tondũ nĩ magarũrũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, nĩ magarũrũkĩte Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhonokia inyuĩ Agalatia aya aritũ. Rekei ndĩmũrie kĩũria, inyuĩ anabii aya a Isiraeli, inyuĩ anabii aya a bũrũri wa Kenya, mwagarũrirwo nĩ irio cia rũiga rũmwe nĩkĩ? Mwagarũrirwo mũkĩendia kĩgongona nĩ ũndũ kĩ? Ũnabii waku wa kĩambĩrĩria wahanaga atĩa? Ngai agĩkwambatĩria agĩgũtũgĩria na agĩgũcenjeria mũtũrĩre, nawe ũkĩgarũra ũtungata. Wa compromise nĩkĩ? Wagarũrũkire nĩkĩ Mũgalatia ũyũ? Nĩwe ũrarĩrio nĩ ibuku rĩa Ezekieli mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩwe Mũisiraeli, nĩwe mũnabii ũrĩa wĩ ihinda rĩrĩ, nĩwe mũnabii ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ. Ngai witũ arokũririkana. Nĩtũkũmarĩria thĩinĩ wa Ezekieli 13, ona nĩnjarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, no cio ngĩarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tũmenye tũritĩire ha ũnabii-inĩ, tũritĩire ha ndũmĩrĩri-inĩ cia wĩra wa Ngai. Twamenya harĩa tũritĩire tũgarũrũke. Tondũ Ezekieli mũrũ wa mũndũ erirwo arathe ũhoro, arĩrie anabii a Isiraeli, ũguo nĩ monekanire nĩ marathiĩ na njĩra itaragocithia Jehova, nĩ marathiĩ na mũgambo ũtaraiguĩka wa Ngai. Githĩ ndũkuona Biblia ĩgĩta Balamu rĩrĩa etĩtwo nĩ Balaki wa Ziforu athiĩ akamũrũmĩrĩra Isiraeli thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari? Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũkuona kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩramwĩta mũnabii mũkũrũ, mũnabii mũritu, mũnabii mũkĩgu thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro? Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Kĩi tũtige kũrita wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, tũtige kũrita ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na tũtige kũguoyohio. Tũtige kũrita na tũtige kũguoyohio.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũiguĩre tha Mwathani, tũhithe mũno Ngai handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ũũru o wothe. Tũhithe mĩaka itũ yothe tũrwo tũhithĩte Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, hitha andũ aya, hitha ũtungata wao, na reke magũtungate ũrĩa ũtariĩ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Indo iria marutaga nĩ ciaku, reke igagũteithia na igakũgocithia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe marutaga, wĩgocithie nao. Ndaria kĩrathimo mũthenya wa Friday, tũgĩtũngana kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru itũra rĩa Njatha-inĩ. Tũhithwo nĩwe mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtoha na tũcokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na nĩtũkuonana kĩroko kũngĩaga kũgĩa na ũndũ ũngĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Na nĩngenaga nĩ tondũ ũguo mũingĩraga mũkanyitĩrĩra wĩra, ũguo mũrĩ atirĩrĩ bũrũri ama na andũ metĩtwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo, muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Thaburi 91 ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Mweri ũyũ twerekeire mweri wa gatatũ, tarĩki 6 nĩ tũragũkaribisha mahoya-inĩ maitũ mao mweri,
maria magakorwo kuria itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church ugitongorio ni our Archbishop John Githiri. Ni ugoka nigetha tuhithwo uhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndukanatĩre nĩ tũgĩe gĩathĩ.